WhatsApp, Instagram. Bũrũri wa Kenya uri muharine wa mbere hari kuhĩmbĩria mitambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni harĩ bũrũri na oho mitambo ĩno ĩgakorwo ĩgĩthararia mĩtugo ya ciana. You are aware that we are the only country in Africa that has fully migrated from analog to digital, bringing with it the expanded spectrum availability of the internet, even in the rural areas, and all the benefits that come with technology to provide information, education, entertainment, to bring knowledge. And that's the best thing that we can bequeath our children. But even as we do so, the flip side of the coin worries me, and I'm so glad that there are other people who are seriously worried and are taking action. Kumana na uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ ikundi ithatũ itiganĩte nĩ ũronania atĩ gĩcunjĩ gĩa ciana kĩa 54% makoretwo makiona mbica cia ũrathoni, gĩcunjĩ gĩa 10% makoretwo makionania mbica cia ciĩga ciao, na mũthia gĩcunjĩ kĩa 7% mamũkagĩra mbeca nĩguo kuonanwo na ũkĩmwĩrĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya wonania wa thenema bũrũri-inĩ Ezekiel Mutua nĩ ahinyĩrĩirie kuga mitambo ya kĩrĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie hanene harĩ ũhagũku wa mĩtugo. We are living at a time when the dangers facing our children as a result of technological advancement and the availability of internet, including handheld devices, smartphones, some of them even cheap phones, but with access to the internet, are real. And we've seen the dangers from the presentation that was done, particularly at the back on the online chatting. Oho nĩ ugĩte ũhũthĩri wa thimũ cia moko harĩ ciana cia thukuru ũtũmĩte arutwo makorwo matarĩ na mĩtugo mĩega. Today in Kenya, when a child cries, you pacify them with the iPhone. We used to tell them, don't cry, be a man. And we used to find ways. But now, because parents are busy trying to eke out a living. Kumana na gũtherara kwa mĩtugo ya ciana, Mutua nĩ orĩtie aciari kuonania na gũthomithia ciana mĩikarĩre mĩega. And hope for a time like this, when institutions that are mandated to deal with children and to manage content, including the media, would work together and ensure that our children remain safe. Ikundi gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũharĩrĩria kĩũngano gĩa ciana mweri wa kanana nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ mitambo ya kĩrĩu. Nĩ wega aciari kũrũmĩrĩra mĩtugo ya ciana cio ona maũndũ marĩa marekuruhania namo nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwao. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.